Andũ makinyĩrĩrwo na ngwĩciria no ya Njoroge akĩaria. Ĩhĩ, ndinamuoya. Nĩ kwarĩtie ciugo njega mũno. Reke ngwĩre nĩ mwĩkaga wega arĩa mũheanaga ndeto cia ma, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Wainaina nĩ mũbatiĩ mũthiĩ mũheane ici ci cia ma. Ndigwĩciria kwĩ igongona mũndũ ũgwĩtwo Wainaina atĩraga atĩraga na aini ndĩ ũmwe wao, ndĩ mũini, no nĩ ndamaka nĩ ũmũthĩ gwĩkora atĩ gũkũ twĩna mũtungatĩri harĩa tuma na Njoroge James, tuma na wa Kĩmotho, Na ũngĩ wa Mbũri wa Njora, don't stop aini ma ndiũĩ ũrĩa tũgwĩka, no no ndĩhoe hihi ũmũthĩ magongona mauma maingĩ tũmenye ũrĩa tũgwĩkĩra Wainaina. Niĩ no ndĩhoe aini aitũ tũmenye ũrĩa tũgwĩkĩra Wainaina, tondũ Wainaina no tugire nĩ brother itũ ithuothe. Family yake ĩ haha na no nyende acio maroya monanie family yake. Kujeni hapa Wainaina, kai haha, kujeni hapa na family yako, haha na family yaku. Kuja hapa. Hii ndiye familia ya Mr. Wainaina. Kuja hapa mtoto. Kuja. Ĩno nĩyo family ya Wainaina. Na nĩ mũĩ biũ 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 aini aitũ. Thank you, nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Ruthu wa Mamu na ndona mũndũ gwĩtwo mwakorera ngĩaria ũhoro wa aini aitũ. Aini aitũ nĩ mũĩ Wainaina gũtirĩ kwa mũndũ atathiaga, okaga gwa kila mtu. Wainaina nginya nĩwe wonagia andũ njĩra. Waini mũkai mũkĩte ũguo mwĩna Ruthu wa Mamu. Wainaina onagia kila mtu. Ĩ tũrathiĩ gũkũ kwa Ruthu wa Mamu ena event, kwa mũndũ gwĩtwo Kũng'ania nĩ gũkũ ena event, no ithuĩ ta aini ngwĩciragia nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ a mbere gũkorwo tũkĩnyitĩrĩra mũndũ gwĩtwo Wainaina. No aini nĩ twakĩmũrekia kidogo, tondũ kũrĩ ũndũ ũngĩona nginya wĩigue tuongerera maithori, no nĩ ndĩrehoya tu aini Ruthu wa Mamu nĩho mwangorerera mwĩna wa irimũ, tũmenye ithuĩ o njĩra ĩrĩa tũkũhũthĩra nĩgetha tũteithĩrĩrie mũndũ ũgwĩtwo Wainaina. Ĩ ũkarĩa kiu ũka ũkĩte o haha nĩgetha tũkiuge ciugo ici tũkorwo twĩ hamwe nĩgetha tuone ũrĩa tũgũteithĩrĩria Wainaina. Igaga nathĩ Wainaina, andũ makuone mamenye Wainaina nũ, mamakuone wega mamenye nũ. No ndĩhoe tu nĩgetha andũ marie toka haha kwa irimũ, tondũ we nĩ njũĩ ũrĩ ciugo cia kuga ũrĩa ũngĩra Wainaina ũkĩmũheaga indo ciaku. Ĩĩ nĩkuo kũrĩ tũgũgĩka atĩa na nĩo mekuo. Ĩĩ we rĩ ũgwetagĩrĩra kwa Wainaina kũhane atĩa? Mwathani agocwo. Njĩtagwo Irimũ Mũciri, ndĩ mũhonoku. Nyambe njuge mũhera, tuma kanitha twĩ late, gaitũ nĩ ga kamũtĩ-inĩ, na tuma twĩ late no nĩ akezia mauma gũkũ nĩo mambĩrĩria. Na njuge atĩrĩrĩ, Ngai nĩ egũgũtũmanĩra Wainaina, tũtikũreketie. Ta rĩu ona ndĩraheana thiĩ gwa Kĩng'ori, nĩ magongona ũmũthĩ ngwĩciria maingĩha, but gũgĩkinya gĩthaa kĩngĩ I'm hoping and trusting atĩ Ngai nĩ egũgũtũmanĩra. So that is my hope. Ndũkwaria magongona. Haya, ũka haha Ruthu wa Mamu, onawe nĩ njũĩ ndũngĩaga ũndũ ũngiuga. Mũndũ ũgwĩtwo Wairimũ wa Mũciri, ciringi 1000. Thank you. Na hena karamu ke haha Wairimũ. Ĩĩ, nĩ naraugire andũ mandĩke nyĩmbo. Ĩĩ, aini maraugire mandĩke nyĩmbo ine na nĩguo araugire. Mwathani agocwo. Mũrĩega. Na marĩtwa makwa njĩtagwo Ruthu wa Mam, na Wainaina nĩ mũrata wakwa na nĩ akoretwo akĩnyita mũno. No ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra Wainaina, wahota kuona ta ũtiganĩirio nĩ andũ, no Ngai ndagũtiganĩirie. Ndũkamake nĩ ũguo kũhana, na wĩhoke Ngai ndũkehoke mũndũ, tondũ ona ithuĩ twaneka magongona Daudi, ndona wĩ mwega wĩna andũ aya. Niĩ ndarĩ wiki na mathaa hinga, koguo ndiĩmenyaga watho aingĩrĩire kũ, tondũ niĩ ndakorire nĩ mathaa wanĩkagwo, koguo ona ndiakinyĩte, koguo akinyĩte mbere yakwa. Ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra Wainaina nĩ atĩ ndũkamake, gĩkĩ no kĩanjĩrĩria. Na harĩa Ngai aragũtwara nĩ hanene, tondũ nĩ ma Ngai no mũhaka akorane na mwena ũngĩ nĩ ũndũ wa ciana ici ciaku. Ngai wakwa akũrathime. Thank you. Oho Ruthu wa mamu nake agĩtindĩke tondũ nĩ wega gũgĩtindĩka na nĩ ngwenda tũhunjie ndeto ĩno mũndũ gwĩtwo Ruthu, ithuĩ tũmenye ta aini ũrĩa tũngĩkĩra Wainaina, tondũ Wainaina arũgamaga na ithuĩ hingo ciothe. Ciringi 1000 na balance 48,000. Ũyũ nake arekire event mũthenya ũngĩ, no ũyũ nĩ akoragwo na mũrigo mũnene. Ũyũ nĩ tũmwanacanaga, nĩ mwe wa irimũ nĩ mũkoragwo nake, nĩ mwene kana karĩa gake ĩ uga o ũndũ. Mwathani agocwo. Mwathani Jesu arogocwo. Njĩtagwo Leakiu kana Nyamboke. Ndaingĩra gũkũ, ndaingĩra event yuma harĩa, ndarũga ĩno nduĩke ya Wainaina, ndĩrwo nĩ gũkũ kana aca, tondũ no nginya ingĩoka kũrũgama na Wainaina. Ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra na Kevin, Kevin, we mwĩna Daudi, we nĩwe macini-inĩ, mũrore Wainaina na ritho rĩega, no ũcarĩkĩrĩra haha mũthuri, aca. Daudi, Daudi na Kevin, nĩ njũĩ ndũkuithirie macini, no ndĩmwĩhoe mwena ũcio mũrore mũno. Noguo Daudi wauga nĩ sawa, tũcokanĩrĩre nokorwo nĩ Wainaina ũrarĩ na ngurubu, na niĩ ndiroĩ kana kũrarĩ na ngurubu. Ngwĩciria Daudi nĩ ũkuoya ikinya rĩu, tũcemanie o rĩngĩ na twĩtane rĩu tugĩrĩrie, na hĩndĩ ĩyo tũheane nginya page citũ nĩguo. So Ngai akũrathime mũno, tũkũngũĩra me gũkũ gũkũ. God bless you. Thank you. Andũ acio ndĩramahe mari ũguo nĩgetha, tondũ nĩ moĩ ruo rũrĩa rũkoragwo na igongona, na nĩ njũĩ megũgĩikaro haha marũgame na ithuĩ nĩgetha maũndũ magĩre. Aya, no mũikare thĩ hanini nyaina nĩgetha aini arĩa makĩrĩ ho nao magĩtũinĩre kidogo. Ugaga ũhoro ũcio nĩ tondũ wa kuona atĩ nĩ ngwĩtĩrĩire igongona rĩrĩa Wainaina, andũ nĩ mekũrũgama nake mũno ta ũrĩa onao arũgamaga nao, no nĩ ndĩretĩkia andũ arĩa ona matarĩ haha no mekwĩka ũrĩa megwĩka nĩgetha Wainaina athiĩ na mbere, nĩgetha maũndũ moke wega. Ndĩrenda gwĩta mũtungatĩri, ũka mũtungatĩri, na ngwendaga ũrigie, nĩ tiga ũranjĩra nĩ ũrambata haha igũrũ. Eh? Ngwendaga ũrigie, ngwendaga ũrigie tondũ nĩwe ngwendaga ũhoere Wainaina. Ĩĩ, rĩu kĩikare harĩa tondũ wamũhoera mbere, ũka haha. Habari yenu? Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Tuinue mikono tufanye hivi. Ah, njĩtagwo Reverend Margaret Wambui, Jesu nĩ Mwathani. Ndutaga wĩra na Okra Ministries and I'm happy. I didn't wanted to kwaria thutha wa Eric Wainaina. Eric Wainaina, I respect you. You do a lot of work and you don't know. I know the way you have stood with this family. They have been telling me, and I know everything. I know everything. Ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ waga mahoya-inĩ makwa, Eric Wainaina. I think we have met one day, but many years ago. But ciugo iria ndanaigua kana mawĩko marĩa ndanona ũgĩka thĩinĩ wa family, you have done a lot. Ona marĩa niĩ itarĩ ndeka. Ndamenyire Wainaina so many years ago, more than 20 years. Ona ndarĩ na family, ngĩmũmenya. I don't know if you know about the twin sisters. Arĩa mainaga Uhuru Park meeting together with Mama Evangelist Ojimu. I am the one. And those, I'm telling you, many years ago, Wainaina ũyũ, ona mĩaka ĩyo, no acaga. And I thank God because of what you see in him. And let me tell you why, Wainaina, Eric Wainaina, where you are, it's because of the things that you do. Nĩ harĩ mũtumia Ngai ariũkirie nĩ tondũ wa mawĩko. Mũtumia ũcio etagwo atĩa, Daudi? Tabitha. Some of the things that we do in our lives, we are alive because of those things we do. And Wainaina, mĩrango ĩrĩa Ngai rĩngĩ anahingũra nĩ tondũ wa mawĩko waneka through Wainaina. And I'm so happy for you. Ũngĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũrĩ wa gũcokeria ngatho, I am here today to tell you thank you. That's why we wanted you to before me because I wanted to tell you something, that God will take you kũndũ kũngĩ. Wanathiĩ mabũrũri, waneka waneka, but there is something unique that God is going to do because of the way you have stood with this family. No twage kuona, but God in heaven nĩonaga. Tabitha ariũkirio nĩ tondũ wa maburana atumaga, no ndoĩ nĩ ekũriũkio, but because of what he was doing in the house of the Lord, andũ atoĩ, Ngai agĩtũma Tabitha ariũke rĩngĩ.